nĩ Wanjikũ mathikagĩrĩria mũgambo ũmwe wa kuma kũrĩa executive mwena wa president. Ko nĩ kuga bunge nĩ ikirio mũhuko. Bunge nĩ yagũrirwo, makoragwo mũhuko, matiko me independent, mathiaga kuga ũrĩa merwo, ti ũrĩa mareciria na ti ũrĩa Wanjikũ arenda. Finance bill ĩno ĩkĩhĩtũka mũndũ gwĩtwo Wanjikũ, abunge no magacoka makore kana sorry mũndũ gwĩtwo Morris, abunge no magacoka makore Wanjikũ makamera atĩa tigiconoko ti thoni tondu I don't understand how muturire wa andu arĩa mekaga ciaca matirĩ thoni na nĩ magoka hĩndĩ ĩyo na matwĩre matigĩtie o hanini tu tumahe chance macoke kuo. Nake Wanjikũ agwagĩra kĩgerio hau tondu andu aya no mathurire nginya andu ũcio turaiga maiyaga ona tacio maiya mbeca cia fertilizer na kũrĩa kũngĩ. Rĩu no cio magekĩra mũhuko imwe akuata percentage of what they have rooted thĩinĩ wa bũrũri witũ moke makore Wanjikũ kũrĩa macinani na mamwĩre niĩ tũraikarire thĩ na andũ akwa na maranjĩra tũkũgera mwena ũyũ na muhe mĩaka ĩngĩ igana 5. Rĩu mahĩtia mau nĩmo Wanjikũ eka. Gĩtwari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kana tũranie kĩũria gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Morris. Now budget ĩno ĩrathondekwo na mũmbunge wa kũrĩa Moro no proposete Kuria Kimani. Kuria Kimani nĩ kũrũgama na kana arie on media akauga atĩ the reason is to go marongerera mugate a whole MP mundu wina degree ciake ati maranĩirie na treasury makona atĩ kwĩna mũrimũ wa kĩrĩa no wabatirĩte mũno